tuale ona kire kando hinya ona kire vena boy tuaje da hinya ni wa Yesu Kristo mwana ni wito. Amen. Bwana ni aroikara na inye aroikara na ngoro yaku togorie mwana ni maurire mwana no tuwa kumoteire waku nigana maira maito mara tuko bere matuka tukarikia thini waku tumagari twale yaku ya mgosogo ni undu wamo na thaugo tuona no tagamira ni undu wa Yesu Kristo mwana ni wito. Amen. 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 Ningetaka kuwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Nipungie mkono kama unaniona. Mwathani akumye muno. Amen. Thank you Mugathe Bishop, presiding bishop wa igogona ya retirement ya shirika letu wajatha our mentor Bishop Wirore Gatuna hamwe na mutumia waku twina residential bishop nitugutite muno Bishop Charles hamwe na mutumia waku nituri na mutumia wa our Bishop Paul Gishoke wa Njoroge nituri na venerable itu Kimani Wajatha hamwe na mutumia wake na familia yake Ngai amurathime muno. Nituri na venerable Kagwe, nituri na venerable Kigoi, twina aibu akwa athĩnjĩri Ngai pastors, tuko na deacons na twina church leader, nituri na atumia athĩnjĩri Ngai. Ngai amurathime muno nĩ gũka. Twaima hau nituri na chairman wa kanitha uyu, tuko na chairman wa kanisa hili ambaye ni chairman wa parokia hii yetu ya Kamariara. Nituri na andũ arĩa mũrĩ othe na nituri na ageni othe. Ndio na secretary wetu wa diocese. Protocol leo ni kubwa. Naona wachungaji wengine akina Mwaniki twina retire archdeacon wa Kumagori Duberi. Nituri na chairman wetu wa kanitha wa Ruiru Dam. Nituri na atongoria aingĩ mũno. Nĩngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩa retire ya shirika letu Kimani Wajatha ũrĩa ũtungatĩte mũno gatagatĩ ka mawega maingĩ na maruo maingĩ. Mwathani akamũkinyia haha gũkĩra ũcio kũmwĩra kĩheo nĩ muoyo. Kwa hivyo tuko na furaha na hĩndĩ ĩrĩa ndona shirika ekĩrĩte gĩthii gĩa kũritaya ndacũthĩrĩria kĩgongona-inĩ ndona niĩ mũkua Pastor Njoroge deacon wĩ haha ithuothe tũgathiĩ gatarũ kamwe. Ũguo nĩndeharĩria atĩ ndigũtũra haha. Ngai amen. Gũkĩra ũcio kũmwĩra onawe hau ũrĩ no ũkoima. Ndio sisi igogona leo na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa maana roho wa Mungu wako pamoja nasi. Hidalili kwenda gwĩta chairman wa kanitha ũyũ na nĩgetha tũnyite ũgeni na njĩra nguhĩ mũno. Twaima hau ete chairman wa parish o kũnyitana ũgeni twĩna kanya kanyu atongoria a kũgeithania na nĩgetha tũthiĩ na mbere na igogona. Kwa hivyo kama kawaida yetu tupigie chairman wetu makofi akiamka. Tumikia wengine alikia hau akiachia ile wito takikemwa kushoke tugidi na mbele. Bwana asifiwe. Amen. Bwana ni rohosho. Amen. Bwana ni akumbia muno. Amen. Ajiko ngikondo rajona. Ayamuna. Bishop kwa Bishop Katuna, Bishop Charles, Archdeacons, pastors na deacon anatoke nao mtumia wa Bishop Katuna, mtumia wa Bishop Merie, mtumia wa Bishop Kishoke, ona tumia pastors na archdeacon all that anatoke nao. Atongoria itu arĩa marĩ gũkũ kanitha citũ na tungatĩra makĩrĩ mwena ũyũ nĩ ngwenda kũrũgama haha nĩ karibuni sana thĩinĩ wa kanitha. Mwathani arogocwo. Nĩtwo chairman tũtagwo Samuel Mwambugua na igũrũ rĩa macio mothe ditũ nĩ Mwathani. Mwathani arogocwo. Nĩ akĩhonoketie rũciinĩ rũrũ wega na akahe kĩrĩgĩrĩro kĩa mũcio matu-inĩ. Mwathani akumio mũno. Nĩ njiguĩte gũtungata Ngai ũyũ kũmwĩhoka na gũikara harĩ we mũno makĩria. Nderwo nĩ mũnyiti ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwĩre karibuni sana thĩinĩ wa gĩkoro gĩkĩ. Nĩ tũrĩ na ageni aingĩ na tondũ tũrĩ kahinda kangĩ gakwa na hau thutha-rĩ tũtikwanjia ndagĩka ĩno. Mũigua mwĩ karibu na mwĩharagĩrĩrie mũno mũno mahinda maya mega tũkĩte kũnyitana na gwĩtĩkĩra
retirement ya chidiko nito chidiko niwajatha na nitukenete ni tondu ura mukite mwathani arogoco muigwe mwe haria hagirire mwe harire gutirira njukanene yake mahinda maya arathie ritare mwe harire Ngai amurathime na mwike maundu mega na muturie na ni wega ni tondu wa gwikira gwika uguo mwiki mundu ukwenda kuruma ni tondu wa maundu ma kimwiri haria thutha na thutha auma thini wa kanitha haria giraku-ini hau hena handu tungirugama atongoria na haha thutha mauma na haha kwina mena asasi mena banditi menacio na ungenda kumuria wakuona haria tondu mathiruka gukunyo ni tondu wa wagiriru ri wa munne kuri harokirugama nigetha uhoro tuhotoka ugikora tuthie wega na kwagirire na Ngai akimurathime na mwike maundu mega njira kwaria muno ni tondu wa mahinda charite karibu nigetha ukirende wa karibu nigetha maigua ni manyititwo ugeni thini wa kanitha uyu na muthenya uyu nitweterere na njira nene na Ngai ni mwega ni tondu nitukinyirire kwi maundu mega mekikite ni tondu nituramakaga ni murona haria kĩharo-inĩ hena mũgumo wĩho ũrarĩkirie kũgwa wagũire mũthenya wa Sunday twarĩkie gĩthomo maũndũ mothe marĩkĩrĩra kanitha wothe ngari ciehera Ngai agĩka mũno na ithuĩ tũrarũgamĩte na ihoya rĩu kanitha ũyũ nĩgetha gũtikanoke ngari cia atongoria gũkũ kana members itũ mone mũtiro no mũtiro ndwekĩkire ũrĩkũ kana ũrĩkũ togocire Ngai na njĩra nene nĩ tondũ wa kwehereria mũtĩ ũcio ũkĩgwa wega gũtarĩ na thĩna no nĩ wega kuga atĩrĩrĩ tutire tũraũhutia nĩ tũrenda tũrĩ kweheria na tutire na indo cia kũhota kweheria mũtĩ ũcio ndwoyagwo oro ũguo atongoria nĩ njũĩ me gũkũ aingĩ mũno aigie mũhoyo na nĩ tũramũbatara nĩ tondũ wa mũtĩ ũcio kũhota kũũthereria na njĩra nene nĩ ndĩgũ mũthuri mũrataritũ nĩ tũkwenjeka mabati karibu sana na nĩ tũramũcaria tũna Pastor Martin nĩ wega kwĩra mũthuri ũyũ tũracaria kanya tũngĩkuona na athuri angĩ marĩ gũkũ nĩgetha tũcarie njĩra tũkatoka na nĩ tondũ wa kanitha kwĩna maũndũ marabatarania Ngai amũrathime ndikwaria ngerekano nĩ tondũ kwĩna ihinda rĩngĩ kũheo mabara Ngai amũrathime Deacon Kagwe, all house of graduates, natumia adukata siagai na bishop, natumia ama pastor, deacons, na all the atumia atugateri othe, atongoria othe, wambĩrĩirio nĩ secretary witũ wa diocese Charity, na arĩa othe tũkĩte igongona-inĩ rĩa archdeacon witũ. Bwana Yesu asifiwe. Tũraiga protocol mũthĩ nĩ nene, no wage kũhutio tondũ tũrĩ aingĩ, no ithuothe all protocols observed. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Rachel Karanja, Jesũ nĩ Mwathani, ĩkĩte ngoro yakwa wega na akahonokia na makĩria agakĩhe kĩrĩgĩro kĩa muoyo. Tũkenete nĩ Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, kuona Ngai witũ nĩatũkinyanĩirie tũrĩ na thayũ na gĩkeno kĩnene nĩ tondũ nĩtũkoretwo twetereire igongona rĩrĩ na njĩra nene. Mwĩciria ona mũkĩona nĩ mũrona meharĩria marĩa twĩharĩrĩirie na nĩgetha ithuĩ twamũkĩre kĩrathimo. Mũgathe Deacon, ithuĩ wĩra witũ nĩtũrutĩte no kĩrathimo ũkũrekereria nĩ tondũ ithuĩ nĩtwĩkĩte harĩa he haitũ nawe tũrathime na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Mũkiuma mwĩ karibu thĩinĩ wa kanitha ũyũ, ndungata ndĩ njiarĩre wa kanitha ũyũ na ndĩ njiarĩre wa parish ĩno, ona okorwo nĩ tũrĩ na mũnini ũrĩa ũkĩndeithagia haha na kanya kangĩoneka no egũtũgeithia. Mũigua mwĩ karibu thĩinĩ wa kanitha ũyũ ona igũrũ rĩa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amwĩke wega na amũrathime. Karibuni sana. Amen. Pigia viongozi makofi mazuri. Leo mmoja fikiria kile kutana kwa Charity wa diocese ndigukuonete ndona treasurer witũ wa Boni wa kũrĩa Kithia twina political class muigwe ndamuri organize tondũ protocol itũ nĩ nene twina wa Jatha MC akidikon na kogo gĩkorwo ndina kũgweta wĩtĩkĩre kũigua atĩ wĩ muri organize gũkũ kanitha-inĩ wa Kamariara na nĩtũgũkũhe gĩtĩo kĩrĩa tũbataire gũkũhe. Rĩu ihinda rĩrĩ gũkĩra ũcio ũngĩ mwĩre gũkũ nĩtũhothaga, simwangalia vizuri mwĩre gũkũ nĩtũhothaga. Rĩu rũgamai na igũrũ nĩgetha tusimame sisi wote. Nĩtũrona kũrĩa andũ mekũrĩa nja na igongona ritũ twenda gũkĩrehera haha, tũigĩrwo metha na tutaenda na taratibu hii. Mũcũthĩrĩria rũgamai na igũrũ ndĩrenda mũrũgame, nataka msimame. Arĩa menja matwarirwo kĩondo harĩa nja, mahothere harĩa nja, aya me gũkũ kidogo the keyboard master. Tũkwambĩrĩra na mwena ũyũ tũrehe iheo citũ haha ũtana, tũcoke inyuĩ maikara thĩ mwarĩkia
tuke mwena uyu ungi na nigetha turute utana witu naria meja na marutire nja hindi yo tuheo kiboco mwaki nyina wa Njeri na Pristi nigetha tugoce Ngai na turute utana witu. Rugamaine iguru tusimame sisi wote nigetha turute utana witu wa muthenya wa umuthi. Pristi tuongoze kwa nyimbo. Tuige rumega